Kiambu mnasemaje? Kiambu mnasemaje? At one time. Kiambu mnasemaje? Kiambu mnasemaje? Harambee! Wewe Ruto, wewe Muongo, wewe Kasongo, wewe Zakayo, wewe mtu ya kutenga, wewe Arabu mashamba, wewe adui ya Mlima Kenya. Harambee! Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo? Adie vio. Adie. Atembea asitembee. Ni muongo si muongo? Alitudanganya kutudanganya. Andũ a Kiambu ndoka gũchunga mũhera. Mane ndamwĩtithirie. Mahĩtia makwa nĩ maingĩ ta njohi ya mũtu. Nĩ mwandekera. Nĩ mwandekera. Gwĩka mahĩtia ti ũru nĩ gwĩka atĩa? Na mahĩtia macio nĩ ningo mũtongoria kũrũnga. Tũrũnge kana tũtikarũnge? Na huyu ndĩmũtindĩkĩte mũndũ ũcio ĩ. Ndĩmũtindĩke. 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 Nĩigana marauga tũmũtindĩke tũmũtindĩke. Ndoka kũmwĩra atĩrĩ andũ a nyũmba itũ. Mũndũ ũyũ tondũ nĩatũhĩngĩcĩte rĩ. Nĩtũkũmũino? Mwĩ tayari? Mwĩ tayari? Na tondu nyumba ĩno itũ taramĩbangĩra wega. Arenda kũnina nyumba itũ ya Gĩkũyũ na Mũmbi. Thigari citũ ciothe maũcieci nĩabutire. Maũcipidi nĩabutire. KRA nĩabutire. Athiĩte kũnina nyumba ĩno itũ. No ndĩmwĩre ndĩ muoyo tũtikũmwĩtĩkĩria. Nĩguo? Nĩguo? Andũ a Kiambu ndanyita rwathatha nĩmũkũmĩrĩria mateke. Ndanyita rwathatha nĩmũkũmĩrĩria mateke. Nĩaigana mũrauga nĩmũkũmĩrĩria mateke. Harambee! Gũkũ mũrauga nĩ one time. Nĩ one time. One time. Kasongo, Kaongo, mtu ya kutenga. Gũkũ kwagĩrĩte mũno. Na thĩna ũrĩa witũ mũnene, thĩna ũrĩa mũnene witũ wa nyũmba itũ nĩ akunyanĩria rũrĩrĩ. Nĩmũmoĩ. Nĩmũmoĩ. Ambunge aitũ nĩmanengerire Ruto hakiri amakuĩre. Nĩguo? Merwo mahĩtũkie finance bill mageka atĩa? Merwo ti njega makauga ti njega. Ta rĩu mararehe gũkũ makarehera atumia aitũ mboco. Nĩ gĩconoko kana ti gĩconoko? Nĩtũraconoka mũno gũkũ Gĩkũyũ-inĩ. Ithuĩ tũrĩ andũ merutagĩra wĩra. Andũ aitũ maheo bataraitha na mbegũ mehandĩre mboco ciao. No ti gũka kũrehera atumia aitũ mboco na kũheana kĩa indo ciringi 500. Kũithĩ kwagĩra nyũmba itũ gĩtĩ? Nĩguo andũ aitũ. Ndoka kũmũria atĩrĩrĩ. Nyũmba ĩno itũ rĩ. Wĩra no ndĩhote ndĩ nyiki. Mwana ũmwe nĩ ndĩrĩ. No niĩ tondũ nĩngũgeria kũnyitĩrĩra nyũmba ĩno itũ rĩ. Ndĩrenda kũmũria andũ a Kiambu atĩrĩ. Kahinda gakinya rĩ. Nĩmũkũnjarĩria mũmbunge wĩna hakiri. Nĩmũkũnjarĩria mũmbunge wĩna hakiri. Nĩmũgũcaria maitũ wa kaunti wĩna hakiri. Nĩmũgũcaria. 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 Nĩmũĩ mũndũ wĩtagwo Judy Njomo. Judy Njomo wako sawa, wako sawa. Judy Njomo anaweza hawezi? Anaweza hawezi? Arudi asirudi? Judy Njomo arudi asirudi? Wangapi wanasema Judy Njomo arudi, Judy Njomo arudi? Harambee! Haya mheshimiwa Judy Njomo, ongea na watu wako. Patia microphone hapo. Haya, hawa watu wa Kiambu hamjambo? Kiambu mpo? Kiambu mpo? Harambee! Harambee! Ate mwauga atia? Ati mumesema nini? Ati mumesema nini?
La. Neguamo kwenda. Hata sisi tunataka hivyo. Tumewaletea mgeni, mumemkaribisha. Mumemkaribisha. Mumekubali apology yake. Neamwira nesole nemwetekera. Ona niye ndamwetekera sole yake. Tondu no woke wokire oku akimwira mutigathure. No riu ni atwire sole na ni anjirire ne sole na ndamwetekera. No riu tukwenda atiriri. Nĩtũrenda thirikari ĩgũthurwo 2027 ikuwe ni serikali imara. Serikali imara ni ya chama gani? Ni chama gani? Ni chama gani? Chama ya kusikiza ground. Kweli? Ate gũthikĩrĩria kĩ? Gũthikĩrĩria kĩ? Ti mũndũ gwĩka maũndũ marĩa arenda, nĩekaga maũndũ marĩa wana na nikio kĩama gĩkĩ kĩama gĩa gũthikĩrĩria ground. Nĩ mũgwĩtĩkĩra gũthura mũthuri ũyũ? Nĩ mũkũmwĩtĩkĩra? Wacha tuone kwa mkono, wacha tuone kwa mkono. Na nimesikia amewauliza kama mtaweza kupata halo. Amewauliza kama mtampatia wajumbe ambao wako na akili. Mko na wajumbe kama hao? Wako? Mutawachagua? Ebu watu wakiambu tafadhali, ebu niambieni. Mungependa nisimame? Mungependa? Ebu nionyeshe kwa mkono, nionyeshe kwa mkono. Na mimi nawaahidi mukinichagua, pahali nitafikishia kazi itakuwa kama tu, ni kuendelea, tutaendelea tumalize. Ile kazi yote tulikuwa tumeanza, tuendelee na tumalize. Hivyo tutigathie kũu tuweka tugege. Tugathie kwaria mĩario ya Wanjikũ kũrĩa nyũmba ya mbunge. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tukinyire haha kana tuthie kũndũ kũngĩ? Asante. Tukinyire haha. Asante sana na Mungu awabariki. Haya, niko na seneta wetu, kijana wangu, mũndũ tangĩendia rũrĩrĩ, Seneta Karongo Wavang'wa. Hey, Kiambu hoye! Kiambu hoye! We! Rigiji ko hapa. Kiambu tuko. Sisi sote tulikubaliana. Tunasema ni one time. Harambe! Tuko nyuma ya Rigiji. Nedera mwabe moyoria terere. Ni maya. Sisi tunasema hivi. Tumekuja na Rigiji. Mimi nimetoka mbunge mbio nikisikia Rigiji anakuja Kiambu. Sababu Rigiji lazima tumukaribishe hapa Kiambu. Na Kiambu tumeamua tuko nyuma yake. Kwenye anatuambia twende, si tunaenda? Si tunaenda? Kada icio turare kuria Gatundu na turare Thika. Na mathi ya makirehaga andu mbia. Makamera ati toiga one term ati magacokia two term. Riu turamera atiriri, iyo no tukumiuga, no tukongerera kiugo toa haria mwisho, tutamtoa. Simama ndio hiyo. Kwa hivyo nikisema kitu nasema tutamtoa, si ndio? Yule Ruto, yule Kasongo, yule amekula pesa ya hospitali, yule amekula masomo, si tutamtoa? Mani oragia Rigiji kima yao. Muthuri wa Fata, muthuri mwegou. Vile tungesema, Your Excellency, hawa watu wa Kiambu wote tumeamua, na ndio maana tunaenda tukitetea wale ambao wanakamatwa. Sababu tukiongea kidogo, DCI ndio huyo. Leo amekamata msichana mdogo anaitwa Njeri. Na Njeri anashikwa sababu ya kutuma email.
Sasa hii serikali inaogopa mpaka email. Sasa kama inaogopa email, na kura je? Na kura je? Na kura je? Lazima tupeleke Kasongo nyumbani. Si ndio hiyo? Otherwise ni no demurugamereire nejoe mayao mwathurire ona itareke mayao. Na nekyo haria mukoragwo ndingiuma tondu mwathurire bure na no nginya ingirugamirira ihoto cianyu. Githe tiguo? Tuendelee kushikilia Rigiji. Tuendelee kushikilia Rigiji. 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 Asante sana.